ati ni gukira uguo dirina ugen gukira uguo umuthi ne gukoro introduce my guest host ambaye tuko naye muthenya wa umuthi ani je gukoro gukugeithia ona kere ndikare o hau ni githo gukoro kimenya no no breda ri nituwega tugitiki na tukihoya itiguo tuhigei maitho na tuitikia Mwathani, nituoka mbere yaku mahinda maya Jehova. Nituacokia ngatho cia mwanya, na ni thengiu ni ũndũ wa mĩhũmũ ya muoyo. Nituahoya gũthamakwo niwe Jehova. Tabarĩra yarumũka tũkĩambĩrĩria, tũrahoya twambĩrĩrie nawe. Na tũkĩrĩkĩrĩria, tũrĩkĩrĩrie nawe. Tondũ no ũgooci no ũrĩ gũcokera. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twahoya na twacokia ngatho. Netugei amen. Amen. Netugei amen. Amen. Yatekia nwetekia mahoya macio na Jehova athina bego kuririka. Muthenya wa muthi ni wega gain introduce my guest host. No it I introduce it my guest host. Kada mumenyithie eta gwatere. Kagoba mere ndo mere yigire ha uguo. Na mwe hari ni tondu. Ni hari uria die kale kwarahura. Wita kwarahura kana ni weka. Ni kuo ku. E kwarahura ni kuo. Jurite. Mwara hore momo kai bishi. Yo. Sono na kene jino hata kwa mukira. Sono ni jero ga ni kuigua. Ndigo. No ni dona ndo igana na mauga already ni makenetio ni bandi ya muthenya wa muthe. Ndona mundu itaguo Mwangi Wapi Can Hardware. Akauga good morning DJ. Asante sana kwa kutuletea akorino leo. Tunafurahia and we love you DJ Covenant. Ndona mundu gya wetaguo Hilda akorogo kure Deport Austin. Ajira DJ Covenant. Naona leo roho atashuka ndani ya studio. Na nijeni ya kuroa kitu ikurokira. Ndora mwudu ugewe ya itago Liz Gushu. Asante sana nido wakuro we tune in. Na mwudu ugewe itago Samburu. Asante sana ndona adumeli yaku. Ewe, mwekina wani? Ehi ya iku mwa arako hai. Ano wabati kutu arako na? Oh. Nika natu mwetike. Ay. Todu nini dito ki ukire bene. And today, introducing my new guest host, none other than introducing. And none other than Jane Wambui. Karibu sana Jane Wambui. Thank you. Nitwa kera huko. Na gamenya muthenya wa umuthi. Nitwa kwagira ni mahinda. Karibu sana. Ukirorete kamera ino ukigeithia andu aria me muci. Amen. Gatho cia mwanya muno ni the DJ Covenant na tabarira ni ya rurumukani jitagwo Jane Wambui wa Mwangi. Nitoka nigetha tutirithanie nawe na otogo DJ Covenant au garushine rwa umuthi twina akorino edition na ugwo nigo kwira atiriri maundu mothe wendaga kumenya mega maine na akorino tugoko tugigucokeria haha thiini wa tabarira ya rurumukani ndi mwega ndi muhonoku Kristo ni yanjikite wega na gitumi kinene giake kunjukiria umuthi ni kumenyithia ati ndiri ndirarikia wira wake na ndari ararikia nani na ugwo ni kuga ena mubango mwega igoro ria muturire wakwa DJ na muture mwiroreria hiuke kuri wone ndaine citu cia ukinyaniria Inooro TV a DJ Covenant Kenya na roho Facebook ya Wambui wa Mwangi itako Wambui wa Mwangi na hiuke kuthome ndumiriri ciganona Tony kama arauga ishaweri tuko pamoja sana Elijah Kimani arauga in from Kandara Peter onakiaruga emita boy ni muno mudogo